o mwaka na MP kaundu ani tufia twakera ni turoneka tariu nie ndina kilomita makiria ma 40 na mbia twi nacio already tha ici na ni tuguthondeka farasi ono kuingira ri wanje gwa kavara icio already riu na ri korwo nie ngika kilomita 15 nake governor ni aroka ake thibitari nake icio ingi cia county MCO ke nake na farasi yake itura riothe ri uko ri thondeke uguo ni nguga county government sininwo devolution itigare no itoro thini wa constituency na mbia citumagwo ta uri CDF o hanini muthuri uyu etagwo kururia ni ndona ni mwarurirwo kidogo abai mukude mai mubucabucie tuikerie tucoke kaida gatari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Ikitarajo thimo yakwa ndatinda maketio niwe niki kiuru nawe Kiomba kimwe kira kwa nguku 3,500 koguo ngikiuga ci 3 ri icio itikire nguku 19,500 Bride kwendaga kuraga mahira ona kwari uhoro wa ma nionirwo ni thigari na nikio gitumire mamunyite. Enjoy 25% extra airtime or data every time you top up or buy a bundle via Airtel Money. Dial *334# to activate Airtel Money. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kirio renda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Newsfeed Ultra Concentrate is my mom's choice. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It's ready to use. No need to dilute. 3. It's packed with 4 times more fragrance. And it smells so good. 4. One bottle gives you 40 washes. New Stay Self Ultra Concentrate is 4 times more concentrated. For 4 times more washes and for 4 times more fragrance. Also available in convenient sachets. Uyu ni athaka muthako mwega. Ona gutire mundu kumenya ni arahenania. Wira mwega mahira kinyiro hau. Mwari wa maitu hatiri undu ekite. Ari inyomo muhingeire guku. Mwina thena tumia. Edi kwirire ndukahuhanie nake. Nie ndirabatara mataro maku. Ati ni atia wauga? Ndakwira ndirabatara mataro maku. Farena urona haha niyo irekirwo rami thirikari niyo etagwo na Nyuki Rumuruti Road. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence, no gureka 5, no gureka 10, nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki.
Oh my goodness. Ati breaking news. Mohoro mahinahi mundo witokururia auga county ciothe cioragwo devolution okay retio. Devolution ikurukio constitution. Na no wega kwaria tondu omundu akinaritia opinion yake na kuria ni agitwo ni ha last time. Tiwe ni independent, thinking yake ni independent, no gwaraegemea mwena wa Kenya kwa riu tukamenya rira aria mwena uyu kana independent. Kuga atiri ndu wa mbere hi Njenga no wega twarie ma. Otogu akoretwo ku en experience yake na ni heno ranyonete miaka 10. The active participant thini wa county government wa mbere kwaria mari county ni ciarehire kigina kira kiagayagirwo Nairobi iri we arauga Kenino county iri constituency no gigitwaro hare niguo kihote kuramatwo thina wa counties akweni riri Njenga twarie ma koro taihi 2010 constituency county icio itigirare 47 itungeciriti ni na kahenya kariho gakuga atiri district cia Moi no tha tutige no tha ici Njenga hatukinyite tutigira counties tondu already kira tugio ni gwikari uguo arauga ri ni go strengthen korone monete kamera cigetio district nieta mutaramu wa utongoria Njenga wa utongoria na wathani korwo twari tha ici tucoke 2010 cingioka 8 kana 10 maximum counties niguo hote kwenyitirira nduikona county ciwari ina constituency igiri umite county na Kiambu ina constituency igana 12 na Ikuru 11 Kakamega na igiri 3 riu tutigihanana koguo ndegwa korwo ni hindi yo no riu ri tunichekerirwo ri horo akuni na county Njenga thaici is not the best way turugishira mwana urage turunega atia tunuona ena thina arauga devolution itigwo devolution ethiko sikize ethiko sikize nie nguga atiriri he an example njega muno auga be gutiri kindu onete he mistake yekikire haha governor otheri matihotaga kugaya bia wega cia Kinya county ketwabe tututherie hau Nakuru county tuna sheria unique twahitukie de member wa committee ya budget ati bia cio ma Nairobi cioka na Ikuru he gacunje getagwo 30% kama endeleo gacunje ga 70% ni uri current na kina maundu macio mangi mothe ithuĩ na Ikuru sheria itu ira twahitukie bunge tutietagia ati tuhitukirio ya irugaga atiriri bia icio cikagayanwo gacunje ka 55 ri gatigirwo governor ndu wa miradi ino menene itagwo flagship projects 45% ya bia cia county ya Naikuru cigago na sheria twahitukirie cigathi wodi ogo kabathi wodi ira ndai na unene ne gukira kage kanini ri toyagwo mbeca nyingaingi iyo ni sheria kuguo ri nie no ngurehere gabuku haha ngwire maundu maria njikite through mbeca icio ti cia of course ni bia cia county no ciarikitwo kabathi guti kundu kwingithie riu tukarehe ndaraca tukauga mai tukauga maundu macio mangi mothe kuru no twike uguo in short urauga atiriri gwithi na Kiambu aikuru gutiri kiuta kiugithia na mbere ati aikomuthia gubanga raini na mutingia na formula uria mugwitia mbeca ni uria moine na governor hau ni ho thina uri no ni kio ni tweciririe to devolution ria gwika Njengari ni tumi advance yari yakinyite hana ni mathina mariku mbeca itirakinya wodi tutikona sheria hii iria tugukona yo hii ihitukio ni county assembly tigai gweterera national assembly ihitukio tutumaka hitukia no mare mukuhitukia kana hi mai understand county government ina hinya county assembly wikira sheria yo tumacenjie ritwa no tumahe yana Ikuru twa inayo macenjie ritwa niguo ogo ni kururia ri hena bia milioni 40 ciandikitwo haria biashara kuria arari we arathi agekaki no ri uri in the absence no akirigo ndegwa bia sikurukio county ogo kwana governor akona bia tuthika hora wega hatiri bia cioka kuma national na igotiri ria gotu itiguo cioka bilioni 15 haya 70% ni cicagire uko cithie matumiro magi 30% by law ni development kwa governor office uma hauri sheria igoka ikauga atiriri tumwina wodi na Ikuru kuna wodi 55 he sheria rauga atiriri hari mbeca ici 1.6 billion nicio ciaga nago ginya ni wodi cia na Ikuru cia ma MCA 1.6 billion icio igeta kidu 1.7 ile tukatigira governor cio cio kidu 3 billion no ri wish na ciori ciguthi kuringana wiki wake wa population eto tuketwo wodi tunini hale wa kinyari wethi public participation sikurukio abotige ikuruka ciatigo office ya governor tuthika hora kuria wakinya hau weri thiure list public participation niguo ugathoko
Wabara. No rarehe. MCA riu. Good. The MCA ri. Twarira uguo niguo twika na Ikuru. Na ndwega niguo mbia ci niguo riri thaici na Ikuru na reke njokere. Twina thaici ona hatie kumaka hebia ciho for 30 million. Icio riu MCA thi ucore uge nikina na kina twara kuria. Exactly. Cihetũkio budget-ini. No horo wa kuhitukagia njenga horo wa kuhitukagia ati wanengera gavana bilioni ciothe uguo eciragia gwika hau ni horo na kwina thina. Thikiriria ndaigua atiriri. Ndagitari haha tareke ngorunge handu hanini twi hamwe ithu twari MCA turieri arauga MCA ekirwo allocation ya ward uguo nani ndirauga ekirwo thina wa sub county turauga o cikurukio tureri tuga atiriri o area kona mbia ciayo no turani atiriri oho angikorwo bilioni 9 cia Kiambu county mugwanja ikuriha misara urutire andu wira na bilioni 2 aria marutithia bilioni 2 wira ri mararihwo bilioni 7 nwanyita point hiyo iri irahuthika kuu gutabarira ici igiriri ni nyingi ni maita matatu maici irarutithio wira kai tangirutithia ici igiri ikorwo nicio cia mahuthiro 7 ithie thini wa maendeleo na niho mwana inchi eragwo ati bilioni ni itumagwo Kiambu igatumwo na Ikuru nowe arora hau ikarite ri biso ndaraciigua Joshua ati trickle down effect ndirakinyira mwana inchi haria thambo haria Mutegetina bona njega ngiuma na nyuki umuthiri ndigwiciragia guka guku defend county no andu aya eri ni matuma njiki uguo nyambe njuge atiriri mwananchi nekirirwo kaundu thini wa hakiri yake te maendeleo ri ni miako ni wone macukuru magiakwo irathi ni wone bara igithondekwo hau tumu tareo maendeleo kuria atiriri CDF ri ni mukwandika madagitari ni mukwandika arimu anathari ni mukwandika extension officers tondu maundu macio mothe ni mo county cikaga ni mandikitwo minister of health county shika hari devolved functions counties ri maundu macireka especially social services na dikwenda tukaretaga tukaheaga makithi counties no ndo maundu matona ma building mijengo miako tondu social services ira maheanaga nicio nyingi muno in fact ona uga ati mutira kuona ati wage bill kira ikinene hari reke njurie taru gwitu Nyeri county ri kwina fata wa kwandika kuna kuongerera community health volunteers tondu kwina health kuna thina wa ugima wa mwiri na uguo niguo population andu muingi wa Nyeri kwina mathina maramagia ma kimiri abotigere Kenya kwina mathina thaici na ithina wa county meko maingi muno riu njuri atiriri community health workers tondu makubatara mongererwo ri na kwa na program ya kwandikanga makinye 5,000 na mari fataraga mushara ri nigetha mahote guthi guthomithia andu o nyumba kwa nyumba uhoro wa ugima wa mwiri kuria irio njega kwirora mirimu na monitor disease surveillance ama utamacio uguo magwikwa no kuruta wira ucio akorwo ti county ira support Ministry of Health national government about Kenya ni county macio maandikwo ni county no wa health volunteers no do health volunteers ndegwa cieherio acha chitige ndo wariri hi tugwika awareness na kira ngwire tareke ngwire kaundu nona Nyeri county no yao ndimunyiteire Nyeri county Kirinyaga ni kurathometwo habari uhoro wa madagitari maurauga nguringithania madagitari ni marutirwo ugima wa mwiri ni warutirwo thini wa thirikari nene ukireho thini wa thirikari ukindivovwo arimu ri a primary na secondary yarutirwo na ECD ndauga na athari ECD ni ndia kuhere muhano riu ni muhano ndia aringithania ndagitari na mwarimu arimu matire marutwo thirikari nene arimu matigomaga na marihagwo on time county government ginya nurses matura migomo jenga na ingiona mare mandike tha ici uigue matirihitwo na ngimerega kurihwo hari handu turaiguthania ndio ndauga ni riri ndagitari maikare no makole national government tondu county mahetwo wira matangihota thibitari matirahota na ciothe mena cio kururi arauga atiriri mawira maria madivovetwo
ona matirahota kuruta matirahota tondu wa riri madagitari macio rauga ri awetekereka ni mararutika kana matirarutika ni mararutika no kuna challenges na reke gutiakorwo ni gwitu gukorwo na thina wa thibitari kuria kungi ni kuri aca reke tondu gutuma ndawa reke ngwire ndawa tu na o ni MCA formatani ni turamenya ciuma KEMSA ciuke county ciambie gutumwo sub county sub county ninge itumwo wodi rugano ruu ni rugano ruraihu muthuri wariki again most service ile county iraheana kuri muingi nyingi ciacio cia kwiroreka ati ugura ati tuonage ni mwakire irathi na kiuguo urorerwa uhoro wa arimu a primary na secondary guthina iguru county ni uroroga arimu a nursery ECD ciuko cire underdeveloped function andu aria othe makomarirwo ni county ri tacio community health workers ri ni ago support uria the main health services cirarutwo ni national government na gutire hiri tungiuga na tutikana rate thirikari ya county na mijengo tuge atiriri CDF ni raka muno aya matikakate no iritwo ngirikia njuga atiriri hari kaundu hari point ndagitari augire kariri one man one shilling one vote nekejerie andu a Central Kenya njuge hena hata kuona problem hena kaugwatikani tondu uhoro ucio mbeca icio ci allocatagwo ni Senate Finance Committee ndagitari mumenye andu ana kuria north ni matinda uhoro ucio wa one man one shilling one vote ni makati ni uhoro ma na riu menye chairman wa committee yo ni urare governor wana guku witagwo Captain Ali Roba na Central Kenya committee organo uria no Senator Tabitha Keroche na hau mumenye hau niho allocation hari formula huthagirwo formula ni ya ni ku negotiate kwa hau uguo ndiko undu wa guthaithana hau uguo koguo ni drona andu a Central Kenya akorwo tutikuthira ma senators maitu uhoro ucio mote kurobe hari uguo uria wi hari gitini kiu uguo wa allocation iyo ya kiria ti mundu witikitie thini wa one man one vote one shilling ni udero na muthuri tikenywa senator wa kuria Laikipia nitwarite ndeto icio in fact ona no ratumire to understand wega senator Kinyo no ratumire to understand wega riria rauga atiriri tiga igukeranga ati tuge riu ati ni tuongerere constituencies aikoro constituency tiga kaona tutai twaingira constituencies uria kureragwo IBC ni guka yurage no kana uria BBA yauga tuke tuongerere constituencies akauga constituency ogoro ina andu 800 eta twathie no haha igukuhiriirie ogo constituency ina andu 800 na kwe constituency retwo Fafi ina andu 70 na all the manegeragwo ciringi eginenge iga muheagwo CDF ya ciringi milionia 130 something kugu no giengia uria wina 800 ahurirwo maita na andu aria nao then vote yake tondu ena andu 800 yume from one single vote akorwo na 4 votes 3 to 4 votes tondu no na andu aria gikundi kiria ra represent na andu aria ena haria na njui no tutana hinga mwaka ngwisia no ngumutari hena watho he undu urekirwo bunge gukumenyithia 2 weeks ago uhoro wa CDF wa mbere CDF kwina constitution amendment ireko ya CDF allocation yume 2.5 yuke 5 ogwe ikuguthandabo so ni undu wa mbere undu wa keri thaici turaria hena amendment turekire constituency eheo CDF na ward ni cigana inyitiriire area ingi ya gukira thini wa amendment tondu turathi gwakora kwina constituency e ward igiri na ingi ward ithatu na muno na guku kundu kunene Marsabit Cororamu na ku no Ruiru constituency Mheshimiwa King'ara ena ward 8 no ni constituency imwe uguo ni gatundu north igiri tondu nie ndi na 4 no ri watu hebia ciganaine andu acio matigana na ihenya muno njeke tuli Mheshimiwa point ni no twabe tukai kurira hau CDF yagio kuga atiriri no kwa ye turaria handu ha wodiri
nithi na population yake ya constituency hakona formula ya allocation na mana marikaide mwere mbere ya ndeugira haho muthe kururia twamisi hau ringi niki tuguko miaka 10 niki kekuhe muhano heno utiganu uriku wauga wodiri tegwa example na thufukia thufukia ri twairwo maiyo 09 handu hako wodi nyari tugituko na ithatu so unfair we ni wikianda sana ni muhaka wa Baringo wodi umete hwe gathikinya Shiraini we nona Shiraini hari ri thufukia center wodi ithiete ni atukira unfair kwa ndaruga kurumaga handu he gwitokire ngero igathikinya muhaka wa Kabaraka ni twairwo maiyo handu hakwaje kuhoro wa wodi ri utangithie kindu very simple okiriti uguo tha ici population data ya 2019 niguo mutumire eyo kuwika atia kuga uria bia ciguthi mukongerera bia kururia cioke 5% cithi ciothe moiciroreire undu uri ungi ni tu distinguish riri na uhoro wa kinywa rike tuthi undu umwe eyo ni CDF act uhoro wa senatary ni macoke senate hau muthuri auga one man one shilling tutirarega ari ni marauga ni goda na andu he formula yake riho formula ni thondekwo undu igukorwo fair kwi mundu wothe na nikitwa atiri thina munene muno kururia enaguo wa county tucoke hau ni riri tundu mbeca cia Kiamburi andu ni aingi maramu matina discussion tayo I can tell you today isi already nkondari wira ungi wa twari ku wira ungi wa governance na kiyothe andu ci ni maiganire tundu ni andu anini na bia ni nyingi muno bia cia basari thina uretire ntu akiuga ni riri ni tuongerere bia coke twondeke systems cia uria ciguthi na mbere na riu oya gatwarie ma tuthe hatukiari horo wama niri ndari MCA ndahoite gitikia bunge dinona no igwa ndiara gutuika fair yere kwa tundaroga gitikia bunge ri ni turage county riu kururia weri tutingimuhe act CDF tuge turamwitwa iguatha na cino ndo acia na citu na basari turetekera Kenya cia tiriri ndio tondu ni mwaguthirwo nyamwanyi ni ikitio jane mathari komeretwo amuigwira tha ituike katiba-ini na tukamehitukia riu muona yanyu ri mwenda kuraga county ni tu strengthen county ni ni guikiuga ona ingithie ni nduike MP na muthe ngatuika gira kwingithio othe eri leke tu kire mwana na twaciarire njenga tutikamurage uria tungiuga ni ri twitikanie kururia ndoi twetigira ri no mutwari hatari ithe rugo muthondike gaciria kage kuria bunge igwe ngathiruki tafadhali kuria tutige go direction hiyo point news hata kuma kimwe Ogo ya thire atigara ni riri nituiguithania nginya na mheshimiwa wa atiriri what allocation ati bia cikuruke ni cikuruke ni ndirori turauga uhoro wa cikuruke itie gukwamira handu iguru itikakwamira hala cikona metho twamba tuiguithania atiriri ati kurani county kuriaga mahuthiro maingi gukira maendeleo bia cia maendeleo ni sheria yuge na uga atiriri sheria ni sheria ni uga atiriri sheria yuge uringana na uria county cituritwo ri kurani county ni bia nyingi gukira iria bia irithia thini wa maendeleo kurani county na bilioni 7 niguo allocate bilioni urute wira wa bilioni kurani county ithi andu urariha ni andu marariha aya nituge atiriri ni 30% titi milioni igire tutigathukie tutigathukie mathabu oko ni milioni 9 ari 30% ni 3 million billion yeje ko cithi maendeleo nayo ni jitikire nginya ni national treasury kugu tutikae ku blame counties niguo yugite uka balance riu thina ni umwe kirege fataniriri koba ku make sure governor ona ciringi ona emwe ciakinya 30 ni orage mahuthiro kegurute kaudu CDF yoka milioni 137 ri ila yuka tha ici riu ni ciakinyaga tondu no thiri bia cia matumiro ri okuhe muruti wa wira acio CDF na ni andu 3 kana 4 ri na to allowances ri andu acio matingikiria milioni 10 oguo out of 137 milioni 10 nicio mahuthiro milioni 127 ciothe ni maendeleo iyo ni example ira ndiramuhe we county government eneo bilioni 9 bilioni 7 ni mahuthiro bilioni 2 nicio igutwarwo ward 60 ona national government no uguo ona national government ni uguo riu ni gauga atiriri ndungiuga ati tondu ati riu ni mutugo ni tradition ya tene ihakwo maguta ihakirirwo maguta iguru ati ni kana gaciarirwo ungiciara kana ti kuragwo karoragwo ni ukaige wega ndeuga bia irutwo county level cikurukio wewe MCA ri
ukirage uiwe uroraga mbia cigana functions cia nakegwe kaundu kamwe wa CDF ni uri kutiga basari ni gucokia tondu county ni thirikari nini na thirikari nini ri ina department hakuhi 10 na kindu weri CDF yaku ri tiga twanya basari most importantly na tufaramu wakaga na kiuguo tahayana kana tondu ruga turage county ri fatisha CDF faranekera tufaramu muitaga maramu no titaga kindu no MCA no reke ngurute keguoni hau ni ukutakuta ro wa county twina muthuru twaguo horo wa riri wambia kura na kwa gukinyira kuria ciguthiaga in the name of matumiro point yo ndukamitigia na hanini kogo turari horo wa impact ya besa matikari ho tondu kwina civil servant reke ngutaririe tugatire ndakuhe na mwalimu arihagwo kuma national government direct akarihwo kuari na gutikoragwo na mathina uyu wa county ri mbia icio ararihwo nacio cia mbaa gutumwo thirikari-ini ciuma thirikari nene igoke no nini igacoka makaremwo nginya kumariha acha haya matida ndenda tuge atiriri tuiguithania atiriri na ni mwarega gwitikira ndenda mwitikire atiriri ati CDF ri wira wa CDF no wonekaga yo ni imwe namba igiri CDF ri utumagira matumiro manini gwika maendeleo manene haya naguo uriku tau ni nda MCA wa Ruiru ndakire thoko na rami ciganona na ngari ya mwaki na mbeca cia World Bank riu ri cia grant o ne amenya ndeuga no anyita nie ndingikwira kindu ndekire na mbia riu cia county iyo hivi ucio ni guthina wa Kiambu riu thina wa Kiambu ndukaguthwo Kenya ngima to Kiambu aikomutiagirwo mwina thina county ya Naikuru ri kwanyu ri okay Kiambu riu tu Naikuru ni kuri pending bills pending bill ni riri by the way no ni kuri ni process ya bill itakote cia riu pending guti kurita kuna national government urari MCA for how long ni da MCA meketano na pero ndari executive ya we MCA meketano na auga arekio no tatwire nawe wekire atia na mbeca irio gairo ni governor very good ni try na bia turaheagwo turejugire sheria-ini kugutirari na wendi wa riri wa governor kane gutuhe gutire sheria ya MCA kuheo gutire sheria ya MCA kuheo rejire boahuru ithathatu mugwanja cina mai thaici boahuru theri farafara tureje nginya na madarasha ni mwene na mbeca icio no tijarami hena bara ya rami kambali ira ndarobire mbeca ici twatigara thikiriria mbeca ici tutigire kuria kwa governor ri ni gucoka ho niguo ndirakirwo thoko ya kambathi ndirekirwo rami niguo ndirekirwo thoko ingira ko ici Sorai Center kogu tundu no ugao riu ni uthi urombere ho no hakirishia ndekanaga wagaria ona mundu ora utena maundu maingiri neguthia kore kigina giake athie ke maundu macio mothe turekire kuhingura mabara koguo thi guita maramu na matarasha hanini jega kigo kiorero hanini jega ni mubangire wa kaunti kigo kiorero kurombe koroni arakwira ni kuga ati ari wa mbere urero wambe uthi wiguithanie na gavana ni uyu ni horo wa ma gavana ni uyu kurombe wa mbere wa muiguithanie na gavana wa kere ni one gucora ni wambia kurehe maundu ma na ni hondoria atiriri athuri yagikorwo uguo kurerwo kweherio gavana handu ha guthi kulombe ciuke direct akire guturauga ungirekiria atia na mbeca ungiheria gavana haria ri ungirekiria atia na mbeca ici kigina giki kinene jega ni kuma kambathi miaka yothe ngoka Nairobi kwararaini niguo nyone Robin Arami ule ule ndathia Naikuru in short kegure devolution ni kugatia jega devolution ni kugatiriri ugatuzi ni kuga ati hinya na mamura kana bia ciume Nairobi ciambe ciguthwo kundu 47 jega ciaguthwo kuu ri motige jega cioka haria ri ni raithi ramire ndengirokire kambathi we kururia ri ngucie he mundu aitirie kururia we ni kurombera cia wodi maita meri ena cia wodi bia ciroka kambathi na Nakuru County uria mungireka wethe riu reke ngurute horo wa bara kurathia atiriri riu thaici kurathia atiriri riu uka kwa assembly ciothe ni manengere sheria itu MP mareka atiriri jega na muthuru riu ni ekuiguira hau ne kado na CDF iria riu ni ndi MP ndi nayo
mbeca cia bara rĩ ndĩna cia kera na cia akaunti-inĩ thaa ici ndiranidi kũrobĩ CDF ndiranidi kũrobĩ MP wa Gĩthumo ndanidi gũkorwo mwena wa President Ruto nĩgetha atũmĩrwo CDF ũcio nĩguo thĩna wa MCA mwahĩtania na gavana hanini ndegũtũma maendeleo mwahĩtania MC makũheo mbia nĩ gavana matikũhetũkia macici interdependence ĩyo rĩ na tũsiasa na kũrobĩ maũndũ ma kũrobĩ nĩ meherio ũndũ wothe nĩ wĩkĩrwo thĩinĩ wa katiba ũrũmĩrĩre katiba okorwo kwĩrĩtwo wodi ĩtũmwo mbia ciganona na itũmwo ta iria cia makanjũra athuri nĩ thaa ithano na ndagĩka ithathatũ na no ngiragia Njoroge wa Gĩthĩnji athome mohoro nĩ ndamenya no arĩthiĩ aranĩrie na andĩki a mohoro kuma kũndũ na kũndũ mũthuri ti Joshua kwa heri akanjuge ndamba kuina nĩ radical idea ya kweria kaunti na niĩ ndiramĩunga mũkono no njuge nĩ tuonete maũndũ wĩra mũingĩ mũno ũrutĩtwo nĩ counties na tũgakena tondũ nĩ tũrehirwo service ya kuwe na ithuĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ kũrĩa kĩũria gavana ũcio handũ ũgũkaga Nairobi rĩ rĩu andũ akuma na nyuki ũgoka Nairobi ũrathiĩ kuona gavana Joshua Irũngũ hau mũkari nake kwa mwena na haha itũrĩ haha na haha na 1 2 3 na ũguo nĩguo katiba endaga ati services ciothe cikuhĩrĩrie mwananchi wa kawaida na mbeca akorwo harĩ kũndũ ma MC mataraheo mbeca ũguo twauga haha Njenga nĩ county ĩyo ĩna thĩna no county no ikare thĩ na gavana mari na maagiri atĩrĩrĩ mbeca ici to nĩ nini na by the way lobbying ya resources ya mbeca no mũhaka tondũ arĩrĩ resources cikorwo cirĩ nini no mabataro ma mũingĩ nĩ maingĩ mũno ũikorwo rikara harĩa ũikĩrĩte ũgwetereire atĩ oria iria cikaroketwo ndukahota ku develop kũndũ gwaku kana wĩ MC kana wĩ MP ũguo lobbying nĩ nginya nikio tuona nginya andũ ana kwa mũngethanĩro andũ Azimio makiuga tũkũtwara na Kenya Kwanza tondũ nĩ enda kũlobby an extra tugakorwo wĩhokete ũcio CDF wa ciringi wa milioni 130 ukorwo harĩ kanyamũ kangĩ extra nĩgetha ũhote gwĩka atĩ ũteithia andũ aku ũguo reke tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra county ciĩna ma challenges maingĩ na cia Central Kenya nĩ cigeretie by the way kwĩna kũndũ kwĩna challenges nginya ũkĩra ici na ngwĩciria I can only wish my governors mothe ma Central Kenya mostly all the best harĩa marĩ na very focused mind nĩ maramenya ũrĩa mareka gũti waste time na ĩtarĩ ũgira haha atĩrĩrĩ andũ meru marigwo mũrona atĩ mathaa magũthi kũrũa na gwĩkinya harĩa 2027 rĩ gũti mũndũ kakũhũrĩra kura atĩ tondũ nĩ mwathire mũkĩrũa kũrĩa na mũkĩhũra gavana nĩ wĩra ũrĩa wakorwo marutĩire thank you wacoka ũgeithie gavana mũno kũrĩa Laikipia Joshua Irũngũ kana mwarimũ in fact ngũmũhũrĩra thimũ nĩ ndenda mũno oke Ndurumeni no nake ũmũgeithie mũno naitanaria no bwana Njengarĩ harĩ tukĩaria wa Central Kenya harĩ nyamũ ĩtagwo Central Region Economic Block CEREB nĩ CEO mwega mwetagwo Gacunia wa Ndirango andũ acio makiuga ũhoro wa gũkũria gĩturwa gĩa gatagatĩ na kũlobby magavana tondũ marĩa nginya magavana hamwe nĩ ũndũ wa bata mũno angĩkorwo agĩũka kĩbinda gĩkĩonera atwĩre atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mareka ma gũteithia mwana biashara gũteithia kwĩkũria maũndũ ma hustler fund maũndũ macio mangĩ tondũ it is a economic powerhouse na ndĩna potential maũndũ ta ũkona especially economic zone rĩ we only have one ĩkoragwo Nakuru county na twabatara gũkorwo na nyingĩ ta harĩa Kĩrĩnyaga Embu ũguo nĩgetha mũndũ akorwo nĩ gardenia ciaku wagetha ũkahota gũci process ũgaci package hau ũguo na ũka export tumota tu ũguo nĩ twabatara tũrorwo mũno tondũ andũ aitũ nĩ andũ a biashara okay sawa umageithie muno no mere kimurini kiao moke twaranĩrie tukirikia ndagĩtarĩ ukiuga kwa heri asante sana ũndũ wa maũndũ macio twateretanga nĩ nguo ũndũ ũmwe nĩ tukoretwo na kahinda kanene mũno nĩ mĩaka 10 Njenga kuma ugatuzi leke turore tuthome challenges iria ngwetire tukianjĩrĩria kibindi tuciĩkire hinya handũ ha kũraga leke governors mari main tumekire hinya ma MCs tumekire hinya makiria nĩ ndaigua kaũndũ kamwe gwĩka ka bata mũno tũkwaria ũrĩa tũgwĩkira tũkũmĩkio mbeca cia kinya county headquarter o ward nĩ ona mbeca ona MP Njenga aheo icio he mbeca cia CDF iria county otogo ngugaga iria cia county cia kinya cigathi ward-inĩ nĩ sheria hatari nĩguo ndarike ku discover governors ake makarekererio but lobbying still on MPs demu icio raigo no mwaka mũndũ arobi TVET no mwaka mũndũ arobi thitima itikorwo park offices no mwaka arobi ciothe ciũke koguo heni iria ciũka direct na heni iria cia korobi koguo nĩ nguga like county tikae
kumomoro tuthi na mbere twa support MPs mone CDF na Senate Oversight Fund na unikoro katiba-ini reke andu othe makona nje no ruhindiria hatwikire ni ndenda ni gukorwo muoyo na ni ngurage ri guti ukohega. Asante gatho nyingi muno bacoka na ikuru geithanie sana governor nake mugeithie muno. Asante ni ngumugeithia no nyona muthuri wetagwo Samburu. Very good ni ngumwira ndi wanae. Asante ni ngwiko mugeithie muno buru murata wakwa. Very good for many years. Tukirikia ni ndona ni mwetwo recess ni mwero mume recess we have been recalled. Yes. Niguo mu approve CRA nominees. Koguo ni njui runyingi ni gwikorwo wi wira muno ukiuga kwa heri rucini rumuthe. Eni njuge kwa heri na njuge ni thengi muno. Discussion ni majega muno muthenya wa muthi na die gutiga kuga ati county government nino MCA ni macokio the wa MP bia ni itumo ku MP direct cia county nigetha itige kurira ku gatagati-ini na ngirikia njire andu Gatundu North barabara citu turetereire mbura ikiakie na tugi ati bia twi nacio ni tururite na engineer ni turamenyeria thuku ni kwambi guthondekwo na undu ucio ungi ni CDF ni racokire ni turathari na ihinda ria guthondeka komiti ya kera komiti ya CDF mamothe ni turikitie uguo riu andu ndenda mari thiguku na thayu na thayu muingi muno magicokairia Ngai ngatho Januari twambiririe wira uroneka na ngicokie ngatho nundu wa kunjenga na iNooro TV nundu uria mutuhea platform ya kwaria ndia waigua ndaria muno ngakiaria kaundu kuu ni kuokururia na nie ndi independent nie akiri ciakwa ireko ciecirie uria ndireka atia ndiona kwagiriire na tukaigua ucio ungi tukaringithania no uguo ndirauga no guo ukarigiriria thini wa bũrũri wa Kenya. Asante ni ngatho nyingi muno ke tutige kuongerera kana turutarute tumana mheshimiwa Laija Njoroge kururia MP ni Gatundu na muracenjia ritwa ria nyure twike Chania constituency. Chania constituency na asante sana ireko na tureka ireko na ABC na tugwika wodi ni ciothe riu ni ria tufurutite maritwa meri ni mo riu meiguru thaici riu ni tugutwithania. Very nice asante sana Dr. Peter Mbaye mu ABC bebesha mu ke ground meke publication jaga Dagitari Peter Mbaye ni executive director kuria Center for Governance and Conflict Prevention ohegeire muno maundu megie thayu na ukorwo andu magicokanirira meciria muno asante sana muthuriti Joshua your brother no dona no heho kuria ramuria kuria mundu witokale basanti sana ni ngatho nyingi muno ni tucokagia ngatho ati twamwita ni mugiana kanya kau gaguka ni njumwe na maundu maingi muno intraine yanyu no ni muya kanya kau gaguka twaranirie na twaririe a Kenya handu hothe haruma kana ndaga no kugatiriri au twagweta gucenjia ritwa ri ni turarithia na Gatundu South tondu namenya kwi Gatundu South na North turaiguithania ino erutwo Gatundu North na ino erutwo South. Mheshimiwa Kagombe ni twarite tukandika marwa nayo itigwo i Gatundu so jijie gukorwo ni MP Gatundu na ithu tuikari MP Chania. Yes. All right. Sasa mwe twita na mwatwika ready tukomukai tukoro tukianiria haha ni ngatho nyingi muno nyuothe mwako mukianiria na ithuĩ asante sana ni drona andu me kuria Illinois drona andu me kuria Texas ni drona ginya Lean Ice kuria kundu gwitwo UK asante sana ginya Canada muri mitambo-ini inyuothe mwako mwe hamwe na ithuĩ na inyuothe guku bururi-ini ni drona andu aingi makitwira Nyandarua handu haria tuhana twiho Kinyuthi gitagwo hana twiho asanteni inyuĩ ni nyumutuma tukorwo twi haha ni undu o wanyu mutindie thayu mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na handi mutume imwe kwa mwe nginya mwena uria ungi kuria nake muthuriti Njoroge standby Njoroge no igua riu uria tuthiangite makinya maria meho ona counties tota kunina ndathikiriria uria muguciraga na ndakena tondu o mundu othe arahuria na mwena wake na kuria gwatiriri na thirikari kiga gukianiria kayo riu nomenya uria wikigina-ini gia thirikari nene ni kururia nima ha tota kuhotwo tungianjia kurwa na kururia tondu niwe wina kigina ino reke ndikirie ho nigetha riri nyambe ndore mwiroreri kuria kwina ruhonge rwa kihoto na watho ni rurarekereria riboti yao ya uruti wa wira wa mwaka ucio urathirire ngina President William Ruto na mucirania munene ni amwe aria mekinyitie kigogoni
no kwa idara rĩrĩa raria thaa ici nĩ mũnene wa watho Justin Biden Muturi. Council on Administration of Justice and wish them fruitful deliberations as we launch this annual report. I thank you. Thank you so much, the Attorney General, and thank you so much for your candid words and encouragement words. Your Excellency, with your permission, I'll request now we focus on the screens for a brief video session. Welcome, sir. Focused on enhancing human rights, leveraging technology, ensuring free and fair elections, safeguarding the rights of vulnerable groups, using a rights-based approach to sentencing, and addressing corruption. In 2021, the National Police Service processed over 500,000 criminal cases with 81,272 being serious crimes. The Office of the Director of Public Prosecution processed 477,572 matters, and Ethics and Anti-Corruption Commission processed 4,997 matters. Further, 231,415 criminal cases were resolved in all courts. Additionally, 66,086 referrals were made to the Probation and Aftercare Services Department for the preparation of social inquiry reports. At the end of the period under review, the prison population stood at 54,795. To entrench reforms in civil justice, NCAJ launched the Commercial Justice and Environment and Land Justice Court Users Committees. At the end of the period under review, there were 236 CUCs, representing a 26% increase compared to the previous financial year. The NCAJ staff requirement was analyzed and submitted to JSC for deliberation and consideration. The funding requirement for select core NCAJ agencies was 253 billion shillings, with the approved budget being 166 billion shillings. This resulted in a funding gap of 87 billion shillings. The Council promptly resolved some of the interagency conflicts that emerged. Against this backdrop, NCAJ has lined up priority programs to enhance the coordination of the administration of justice in financial year 2022 to 23. NCAJ, a commitment towards a unified justice sector that serves the people in Kenya. na nä kå ratanywo president nä gå korwo akä kĩgomano kĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na rũngĩ tå kå rũmagĩrĩra nä atä deputy president nä ima na mũcemanio kana kwĩna mũcemanio rathi na mbere gatagatĩ ka ambunge mwena wa Kenya Kwanza na maracemania kũrĩa Windsor na president onake no gũkorwo agĩthiĩ kũu ithaa rĩa thaa 11 nĩgetha nake arute ndũmĩrĩri yake no tũkĩrĩkia mohoro ma maitũ nĩ atĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa commissioner ya IEBC Juliana Sherera ni atigite wira. Sherera atigite wira thutha wa kurugamio wira ni kamiti ĩrĩa yombirwo ni president Ruto guthuthuria uigĩrĩrĩki wa makomishona ana a IEBC arĩ hamwe na Irene Masit, Francis Wanderi na Justus Nyang'aya. Makomishona aya marathuthurio ni itemi rĩao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũyũ thutha wa gũkararania na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati. Na hau nĩho tũgũtiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Mohoro maya na macio ndakwĩra tũrarũmĩrĩra ta mũcemanio ũcio wa ambunge a Kenya Kwanza na mangĩ maingĩ nĩtũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona ciĩhanda thaa mũgwanja. Thiĩ na mbere na wĩkarania na ithuĩ thĩinĩ wa iNooro TV.
tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. we murimi wa ng'ombe cia iria na no wende kugacira urimi-ini waku ni ugekinyia International Dairy and Ice Cream Expo and Conference kuria KICC kwambiriria tariki 6 nginya tariki 8 Dithemba mwaka uyu. Kionanio giki ni gigakorwo na monanio ma imwe kwa imwe ma macini ta cia guthima wagiriru wa iria, homogenizers, matangi ma kuiga iria riri ihehu, pasteurizers, macini cia gukama, cream separators, macini cia kuihuria yogurt na ice cream, macini cia guthondeka ice cream, pouch packing,